Thaiko micio tuko niguo ngari na Andũ thirerĩkana ciambĩrĩirie gwĩkinyia kĩenderio-inĩ gĩkĩ kĩa maguta gĩa taũni ya Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot. O mũndũ arĩ na mwĩhoko wa kuona maguta amu cienderio nyingĩ cia mwena ũcio itirĩ na maguta, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũthararia mĩhang'o ya ũthii. Ateithĩrĩria a kambĩni cia mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni amwe arĩa mekorete mũhatĩkano-inĩ ũyũ amu ona ngari ciao itiuma na maguta, na koguo no mũhaka mangĩetereire mũhatĩkano-inĩ ũyũ nginyagia ngari ciao ikinyĩrwo kwenderio maguta. Thĩna ũyũ wa maguta ũthiĩte na mbere kũgũmĩra icigo itiganĩte, ũkĩrĩkana ũkinyĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Garissa, kũrĩa mĩhang'o ya ũthii ĩthararĩte kumana na cienderio nyingĩ cia maguta kũhingwo kwa ihinda ni ũndũ wa kwaga maguta. Vile mnaona tulirauka kuanzia asubuhi, tumerauka hapa saa 12 kama ambayo tunapiga kura, na mpaka saa hii hatujapata mafuta. Mafuta ni vile unaona ni Shell peke yake ndo nauza mafuta, huku kwingine kote Garissa mzima hakuna mafuta. I have driven from Mandera. It has taken me over 12 hours to reach Garissa. When I came here, there is a fuel crisis. My car is parked here since 4 o'clock in the morning. I'm not able to get fuel. There's a crisis. I don't know how long I'm going to wait. Nilifaa niende kazini. Saizi siwezi enda kazi juu sina mafuta. Penye ninafaa niende ni kilomita 100. Saizi sina mafuta, nimepanga foleni hapa kutoka asubuhi saa 11 mpaka saizi. Kenya tunaenda wapi? Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ aikari amu rĩu matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcarania na maguta na ibũyũ na mĩtũngi, na makĩria kuona atĩ taũni-inĩ ya Garissa kĩenderio kĩmwe tu gĩa Shell nokĩo kĩrĩ na maguta. I think the government has to do something to make sure that we have access to fuel in this place, because the society seems like they're stranded. There are over 15 cars here. We need fuel immediately. Tunaomba serikali kuu wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Tuko na tatizo sana kwa saidi za mafuta Garissa na Hola. Na nasikia Wakenya wote wanalalamika kwa kila mahali kwa tatizo za mafuta. Tunaomba rais mafuta Kenya ikuje. Serikali watusaidie. Sisi saizi tunaumia. Tuwezi enda kazi, tutakula nini? Kama penye tunaenda ni distance kilomita 100 mpaka saa hii sijaenda kazi. Leo nitalala njaa na watoto wako nyumbani. Ona thengia wa mateta maya ma mũingĩ, kambũni ya ũtambia wa maguta yugĩte bũrũri wĩna maguta ma kũigana a Kenya mĩena yothe, amu ihinda-inĩ rĩrĩ thito cia kambũni ĩno irĩ na makĩria ma lita milioni 69 cia betũrũ na makĩria ma lita milioni 94 cia dithũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.